no nĩ BBI. Gĩcigo kĩa ũmbunge kĩa Laikipia irathĩro kĩrĩa kĩrĩ na aikia a kura 88,000 kĩramererio matani ateti 8 arĩa mararũgama na ciama itiganĩte, othe makiuga marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra aikari a gĩcigo gĩkĩ. Amwe a arĩa mararũgama gĩturwa kĩu nĩ ũrĩa warĩ minista wa ũrĩmi Mwangi Kiunjuri, ũrĩa ũroiha mũingĩ wa gĩcigo kĩu kũgerera kĩama gĩake gĩa TSP. Kiunjuri ũrĩa wanakorwo arĩ mũmbunge wa gĩcigo kĩu kwa ihinda rĩa mĩaka 15 erĩire aikari rĩu acokete na wathi mwerũ na maũndũ marĩa matakinyanĩire hĩndĩ ĩyo arĩ na ũhoti wa kũmakinyanĩria. Mwaka ũmwe gĩthira kuma August nĩ barabara ĩno ĩkĩrwo rami kuma Mĩrera yumĩrĩra na Rumoro, na wĩra ũcio nĩ tũkũruta tondũ twanaũruta. O andũ menda kuoya kura cia tegethi mahoyaga na barabara ĩno. O mũndũ wothe oka akauga wĩkĩra barabara ĩno rami na thikũ 5. Barabara ya kuma harĩa village 1 gũthiĩ Kanyagia, village 3 gũthiĩ Kanyagia ya gatagatĩ ya Zorio. Bara ĩyo tũugire ĩkĩrwo rami na extension twabero tiweka Babito twakeo ya gatagatĩ ndĩekĩrwo rami nginya ũmũthĩ ũyũ. Andũ a Zorio ndĩrenda kũmwakikishĩra bara ĩyo nayo in a year's time no nginya ĩkĩrwo rami barabara ĩyo na barabara ĩno. Hĩndĩ ĩrĩa warĩ mũmbunge no rĩo thitima ya mbere twahutirie thuci ya mbere nĩguo kana nĩ maheni. Atumia nĩguo tondũ mwega ũkũ nĩ ndĩramuona hau thutha nĩrĩo twahutirie thuci ya mbere, nĩrĩo wambĩrĩirie maĩ ma tegethi kũrĩa intake, we nĩwe watwaraga andũ na ngari ya CDF ya Laikipia East. Wega ũrĩhagwo na wega andũ aitũ, no ũthiĩ ũguo ũriganĩrwo nĩ mawega marĩa mũndũ aneka tondũ nao andũ mendaga gũcokerithio maathani na makaririkanio. Akĩgathĩrĩrio nĩ ateti arĩa maingĩrĩte kĩama-inĩ gĩake. Oho nĩ athingatĩte mũingĩ wĩtĩkĩre gũgathura ateti arĩa mararũgama na kĩama gĩake, kuona kĩama kĩrĩ na uge mũnene gĩgĩthogora maũndũ ma ũteti gũkĩra mũtongoria arĩ kĩũmbe. Tũrenda kuga kuma ũmũthĩ tũngĩthura gũkũ Laikipia mũthure MP wanyu na TSP, mũthure wa Diana na TSP, mũthure kĩama na TSP. Laikipia North tũthure TSP, kũrĩa Nyahururu tũthure Ibura na TSP. Acio nĩ ajumbe aigana? Eti 5. Ithuĩ nĩ twenda tũgakorwo na president wa Mount Kenya, na mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũtũtwara harĩa rĩ no Mwangi wa Kiunjuri ahote gũtũtetera harĩa rũgongo. Na ndĩmwĩre thaa ici kĩama gĩa TSP nĩ kĩa Mount Kenya, kĩama kĩa UDA nĩ kĩa Rift Valley kũrĩa gũtwetagwo Uasin Gishu, kĩama kĩa Azimio nĩ kĩa Nyanza. Ithuĩ twaga gwĩciria twatigwo guo. Ũmwe wa andũ arĩa marenda kũrũgama gĩturwa gĩkĩ na kĩama kĩa UDA kĩrĩa gĩtongoragio nĩ mũnini wa President William Ruto nĩ mũmbunge Cate Waruguru. Waruguru nĩ anyũrũrĩtie Mwangi Kiunjuri akiuga mũrũgamo wake ndũrĩ ũramenyeka tondũ ndarĩ aranĩrĩra kũrĩa arĩ gatagatĩ ka Azimio la Umoja na UDA. Ako katikati, hayuko Azimio, hayuko kwa UDA. If you want to be a kingmaker, you must stand apart and allow your ego to go down. Stop lecturing presidential candidates on press briefings. Go look for them and negotiate with them. Angĩ arĩa maramereria gĩturwa gĩkĩ matani Mwangi Sami akĩrũgama na kĩama kĩa UDA, Anthony Mutahi onake kĩama kĩa UDA, Anthony Kanyua kĩama kĩa ODM, Michael Waigwa akĩrũgama arĩ kĩũmbe na mũmbunge wa ihinda rĩrĩ Amin Dedi Mohamed ũrĩa onake araitĩra mata kũgerera kĩama kĩa UDA. Arĩa othe mararũgama na kĩama kĩmwe ũgatuithanio hĩndĩ ya ithurano cia wamũrani iria ciambagĩrĩria mbere ya gĩthurano kĩnene kũgerera commission ya IEBC. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.